Ndereti ya gwika mogaruruku watho ukoniĩ wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthomwo rita rĩa kerĩ na rĩa gatatũ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri ica ikuhĩ. Mũtutho augĩte wona ũgarũrũku ũcio wekwo, arĩa mendagia ndawa cia kũrebia, athiriti ao, maabitha a borithi kana mũndũ ũngĩkorwo akĩmenya nĩ kũrendio ndawa ici no akaga kũhũra riboti, rĩu maregathĩkagwo kĩoho kana faini ya igũrũ arĩ ta njĩra ya kũhũrana na biacara ĩno. Na nashukuru bunge la 12 kwa sababu ametoa mjadala moja kubwa sana. Ukipatikana na mihadarati ujue faini inaluka zaidi milioni 20, milioni 10, milioni 5. Mũtutho augĩte ĩno noyo njĩra ya kũgitĩra mbeũ njĩthĩ makĩria mũno rĩrĩ twerekeire mambura-inĩ ma thigũkũ. Hii sheria mpya tunaitaka iwekwe sahihi na Uhuru Muigai Kenyatta kabla ya Disemba. Tuwe watu wale waraguzi hawa wote wamewekwa ndani. Na mtu kama huyu ambaye amekuja hapa kufanya hiyo mambo afirisike na kwishe, awe kazi yake ni kuchapa kakoto huko Manyani peke yake. Araragia ari mwena wa Nyota Kuresoi kaunti ya Nakuru hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma mũthuri ũmwe wa mĩaka 50 ũrĩa wakorirwo akwĩrĩire kĩmamo-inĩ kĩa wendia na ũnyui wa njohi itũra-inĩ rĩa Mũcorwe, na thutha ũcio akĩhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ gĩkundi kĩa nyanake iria itarĩ irakũrĩkana. Na inashangaza kwamba hata kabla mzee Johana azikwe tayari amejenga nyumba yake na anauza pombe. Tumekubali na tumeasikia na tumeatia kwamba hatutafanya fujo. Tunangojea tu hizo masiku ambazo tumepatiwa tuweze kuona ni jambo gani litatendeka, kwa sababu mwili ya mwenda zake ilipatikana pale hakiwa ana suruari ndefu pale amelala kifudifudi, na mwili yake ilipatikana pale ambapo jengo tayari imeanza kujengwa. Nigiko gĩcũngĩrĩirie kĩnyuĩro gĩkĩ kĩa njohi gũcinwo gũkĩrĩkana mwene akoretwo akĩhithĩrĩrwo nĩ maabitha a borithi. Kwa hivyo siku ya leo DC wa Kirengeti, County Commissioner Bwana Erastus Mbui na County Commander wa Police Bwana Titus Kelonzo tutawapatia makataa ya kwamba wasipoweza kuingilia mambo haya tutasema waondolewe katika maeneo ya. Si tunahitaji watu wengine waingie. Kama huyu County Commissioner haondolewi, kama huyu County Commander haondolewi hapa, kama huyu DC haondolewi hapa, mimi ndio nitakuja kuongoza maandamano hapa. Mũtutho ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ wa Mũcorwe hamwe na ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ augĩte o mũmbunge nĩ abatie kũnyita mbaru mogarũrũku ma watho ũyũ nĩguo kũhonokia mbeũ njĩthĩ. Itũra rĩa Mũcorwe nĩ rĩkoretwo na igweta rĩũru rĩa ũnyui wa njohi cia ibango gũkũ wathani wa matũra ũgĩcukĩrwo kunĩra ritho njohi ici na njĩra ya kwamũkĩra mahaki. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩrwa.